Tũburi-inĩ twa itheramu twa LMD kaunti-inĩ ya Isiolo nĩ kwĩ igongona rĩa mathiko ma andũ 6 rĩtabanĩirio arĩa makuĩrĩire tharĩkĩro-inĩ itũra rĩa Burata, tharĩkĩro ĩrĩa ĩtigĩte andũ 9 makuĩte na angĩ magurarĩte. We have 9 deaths and 6 casualties. I think the government of Kenya is under obligation to defend the lives and properties of Kenyans. It is not a request, it is a must, and this has to be done. It is unfortunate that 9 innocent Kenyans have lost their life. Hamwe na arĩa makuĩte nĩ andũ metainwo na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Wajir ya Rũgongo Ahmed Abdsalan na mũingĩ na atongoria nĩ makũmithĩtie tharĩkĩro ĩno makiorota rũhonge rwa borithi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũgonderera wĩra-inĩ. Usiku na mchana tunalia, madugu zetu namalizwa. Watu ile namaliza nafata sisi kutoka boma yao anakuja kufata sisi kwa boma yetu. What has been happening is beyond our imagination. We cannot take this anymore and we need to do something. Urgent measures need to be taken. We ask the government that this kind of banditry cannot continue because over 50 people have died in the last 2 months. Maugĩte ona thengia wa ministry ya ũgitĩri kuga nĩ ĩratabania birigiceni ya kũhĩtana na aici a mahiũ arĩa matonyereire kaunti ĩno gũtirĩ ikinya monete rĩkinyũkĩtio. Kwa nini ile jambo hakufanyika? Alisema tunangoja mambo fulani kitoka serikali, operation itaanza, mambo fulani itafanyika, lakini mpaka imefika kiwango, imefika jana. Why not provide national police, Kenya Police Reserve to the community of Isiolo so that they can defend their lives and properties? I think there is total negligence by the government. Nĩ mokĩrĩire thirikari na maugĩte kũrĩ na mĩanya matu-inĩ mayo makĩria harĩ gũthingatithia watho wa kũiyũkia mĩcinga ĩtarĩ na marũa. Quick disarmament of this community so that they don't make these senseless killings every day. Sisi nalia, watoto wetu wana baba, mama yetu hana bana. We cannot be burying innocent bodies day in, day out. Ana arĩa magurarĩte maratangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ wa kaunti ya Isiolo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.